Sina haraka kana pengenio tulioka hola sina haraka patia huyo pastor onge Idawito mugare bishop mauduini maugai na makanitha ne na kurehera gaido ule newe evangelist wa kanitha ino na nigetha umwamure na umuhe darasha ya gutuika church leader thĩinĩ wa kanitha witũ wa AIPC. Nĩũtweretie wega ukamenya kana nĩ mũndũ ũngĩhota kũhunjĩria andũ, mũndũ ũngĩhota gũtara andũ. Nĩũtweretie kwao mũciĩ kana nĩetĩkĩrĩte kana nĩũtweretie ũkamenya kana no ahote gũtungata wĩra ũyũ. Mugare bishop nĩ njikarĩte na evangelist Gaitho kwa ihinda na gatungata nake na ngamenya atĩ ti-itherũ nama no ahote gũtungata andũ a Ngai na kanitha wa Ngai na wĩigĩrĩrĩki na no ahote kũheana mataro marĩa maimĩte maandĩko-inĩ ma Ngai ona ningĩ kuma kwao mũciĩ nĩnjarĩtie na aciari ake na ngona ti-itherũ nama nĩ mamũhete kĩrathimo gĩa gũthiĩ gũtungata. Kono nĩũtweretie na nĩwonete nĩagĩrĩire na bamĩrĩ yao na ũkona nĩma na niĩ nĩngũmũria okorwo nawe nĩũramenya nĩũkũruta wĩra wa Ngai kana gwĩka ũndũ ũmwe ũgũthiĩ makinya matatũ no turie ma okorwo ndũkwenda ũthiĩ tũtikanauge nĩ gwĩka atĩa ũguo Gaitho ũguo pastor auga okorwo nĩonete nawe nĩũrenda gũtuĩka mũthĩnjĩri kana mũtungatĩri kinya makinya matatũ no turie maru. Aciari ake mekuo taneko ndono nĩ moke haha.
rĩ nĩ ũkwenda atuĩke mũtungati. Nĩ wĩtĩkĩrĩte atuĩke mũtungati? Ithe ndaiugĩra? Mũrĩra igũrũ. Mwaru wa kana tondũ nĩwe wĩruo mũno. Na nĩ njũĩ no ũigue ta aingĩra harĩa ta gũkũgĩa thĩna. Nĩ wĩtĩkĩrĩte atuĩke mũtungati? Ndũrĩ na thĩna. Nĩ ũmũrathimĩte. Ikaikũrũka haha mũtungati. Ikaikũrũka haha. Coka thutha-inĩ. Coka. Thiai haha. Mũrathime. Thiĩ mũrathime. Nginanga. Ndakwĩrũka mũigĩre igoko. Thiĩ mũkambũra. Nĩgetha ndĩmuoe. Ndĩtigua. Kuma kiugo hanini no okorwo nĩ na ngoro. Mũrathime. Reke maranĩrie guo ũrĩa wendaga kũmwĩra. No mwĩre athiĩ gũtungata atuĩka mũndũ. Mwĩre nĩwe mũciari athikĩrĩrie. No mwĩra gũtĩra nĩ ũguo. Wĩ sawa? Mũnyite guoko. Marehe hau kana kuria mareu tuendelee sisi. Nitwale hiyo mwana. Tuendelee na wimbo alafu nikimwambia mkate mnakata tunaendelea. Jadi araitĩrĩrio maĩ marĩa matheru nĩ mũru Bishop na nĩgetha mũrathime nĩgetha amũtherie nĩgetha ahote kũmwamũra na kũingĩra kĩgongona-inĩ. Tũhũra irũhĩ kwĩngai Bishop Nyaruga. Amen. Kaitho thikĩrĩria mũrengere kamero. Oya kamero. Esa thikĩrĩrie. Kaitho. Nĩamũrĩire Ngai gũtungata andũ aya. Magũthura haha ũtuĩke mũhunjia wao. Ũmaheage ũhoro umĩte Jehova ti kuma kwĩ mũndũ na ũmabundithagie ũhoro wa njĩra ciake. Nĩgwĩciria ũreciria. Nĩwĩharĩirie ũheage andũ aya ũhoro wa Ngai mahinda mothe rĩrĩa mekũngana kana rĩrĩa marakũbatara. Nĩwĩtĩkĩrĩte gwĩka ũguo nĩgetha Ngai akũrathimage. Nĩnjĩtĩkĩrĩte mũgathĩ. Wĩna ma na uge mbere ya Ngai kuma ũmũthĩ. Kaitho wacoka na thutha nĩ ũrĩtungataga kĩgongona gĩkĩ. Wĩna hinya wa Jehova no ũtũũre wĩ mũthingu. Nĩ ũgwĩka ũguo. Nĩngwĩka ũguo. Rehe Biblia. Tia hili. Mwambie ashike sasa. Ukuelewe. Kaitho utachukua juu. Kaitho. Yokwĩranĩra haha na mĩhĩtwa na mbere ya Ngai atĩ ndũgathũkia kanitha na ndũkagĩa na gĩkundi o gĩothe. Wĩra ũrĩa waheo nĩ kũhunjagia kiugo kĩa Ngai. Chukua Biblia juu useme. Nĩngwĩka ũguo. Mwathani atwĩka mũndũ-inĩ. Kaitho ndũgwĩtĩkĩra ũikaraga wĩ mũthingu na gwathĩka
na kuroraga kigongona gĩkĩ ikarage gĩtheru na ũikarage o nawe wĩ mũtheru. Wĩra ũyũ tũrakũhe mũthenya wa ũmũthĩ Gaitho, nĩ ũkwenda, nĩ ũgwĩtĩkĩra, nĩ ũkwĩnyihia nĩgetha ũrutage wĩra ũyũ. Ĩka ũguo Mwathani atikamũndei. Gaitho, wĩra ũyũ nĩ mũritũ mũno na ndwendaga itherũ. Gaitho, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ mwene. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ itherũ Gaitho. Gĩkĩ twerekeire gũkũingĩria kĩo. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩninanaga. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩroragwo. Kĩgongona gĩkĩ Gaitho ndĩrakũne ũmũthĩ ũrorage. Ũteithagio nĩ Ngai maũtungatagĩre. Nĩ ũkũhota gwĩka ũguo. Gwĩka ũguo Ngai atikamũndei. Thank you. Pigeni makofi. Gaitho, itanakũhumba nguo, ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ. Ona eherie ĩno rĩu, amba wĩhoe nĩgetha ngũingĩrie rĩu. Ona inyuĩ nĩndamũhe rwĩmbo mũini chorus wa mahoya. Reke ambe ecirie nehoere. Official area ya mahoya. Oka kanitha-inĩ angĩenda kũhoya
arikagira nguo iyo akagira kigongona-ini akahoya Ngai na akamuthaithanirira mbere ya Ngai. Nayo njerũ ekirwo Bishop aiga ngoro yake ĩngĩrohanana na nguo ĩyo nĩgetha age ũũru na mũndũ oro ũmwe. Nĩkugaga itho oro ũmwe mũruma ndangĩgũcokeria. Nĩkugaga itho ndabatiĩ gwĩciria ũũru nĩ tondũ nĩ arathimwo na aheo nguo njerũ ĩrĩa ĩrĩtũmaga agĩe na ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bishop aiga ũkĩrora maguta maya timo makoragwo na pastor. Maguta maya nĩmo marathimaga mũthĩnjĩri Ngai nĩ marete. Na nĩmo tũrathimaga mũtungatĩri nao. Na nĩmo ndĩrenda gũkũrathima rĩu. Ũkorwo wĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ ũyũ wa AIPCA. Na nĩmo ndĩrenda gũkũrathima rĩu kuma ũmũthĩ. Getha ũingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gaitho. Nĩndakũrathima na nĩndakũhaka maguta matheru ma gũtua mũthĩnjĩri Ngai. Were wĩ mũhunjia kuma ndagĩka ĩno. Na nĩndakũrathima na maguta maya marĩa tũrathimaga athĩnjĩri Ngai othe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. I bless you from today. Wata oka ndako ingeria kanitha-inĩ ũrĩa ndako ingeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa musumana bwake uyu ndio karwatia kigogona gitu bwake kuma umothe ni okonio ni pasta kamu kakamogire ndotwe nike tumogire ho enyo mokire kugika kai yoko ndenda gukuna yakira bile musumana ni pasta gutware anire ndakuna mwaki wako watagie kuria mothe uri thiaga kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twarĩra pasta gũbundithia ũrĩa kĩgongona gĩkagwo na kũu mũkari.
tulithiaga na koina ngekega aikũrũke harĩa amwĩre atĩrĩrĩ ikarai thĩ nĩgetha amwĩre mũrũgame aikũrũke harĩa nĩgetha aikĩra mwĩre atĩa nĩgetha agwatie Turuname na iguro tuwatie misumari. Gaya ni na mo ko. Aray na inday. Karai. Nataka tusimame tukaendelea hatutamaliza. Kuna Dendera ikarati. Ndĩreciria mũhunjia wanyu ndikũmũtiga ũguo. Ndamwĩkĩra nguo nĩngũmũrutĩra igongona rĩngĩ. Na ikũrũke haha nĩgetha aingĩrane na ithuĩ. No nginya ndige ndamwenja tondũ nĩndĩrenda atuĩre yake. Hivyo amefanya hivyo. Atateremka simameni, atateremka pale chini, apige magoti nileteo vitu yangu ya kufanya kazi. Lazima yeye mufanye mhubiri wa hapa kama nilikwambia usinyoe. Ndio hiyo shangwa. Gaitho arejo na nĩgetha njuĩrĩ ĩno rĩu Gaitho arejo nĩ mũbishop. Bishop egũthiĩ amĩire kĩgongona-inĩ wabici-inĩ yake na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Gaitho agakararia bishop agathiĩ oe njuĩrĩ ĩno yake o hau kĩgongona-inĩ amĩhuhe ũguo na huho ũrĩ kuga ũhoro wa Gaitho nĩweka atĩa. Koguo nĩ kuga Gaitho abatiĩ gũikaraga arĩ mwathĩki ekĩrwo rũũri rwa mũtharaba rwa kanitha wa AIPCA. Koguo Gaitho no nginya ũngĩikara wĩ mũndũ mwathĩki bishop agwatha ũgathĩkaga. Gaitho nĩndakwenja rĩu no watuĩka mũtungatĩri na waingĩra gĩkundi-inĩ gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Kagere njuĩrĩ yaku nĩ weno na nĩndamĩkũnja wega. Ũngĩkangararia no kie wana. Gaitho nĩ weno na nĩndamĩkua nĩgetha ndĩmĩkĩre harĩa ngĩkagĩra iria ingĩ. Nĩgetha ikare hau. Gaitho nĩndakũrathima ũtuĩke mũtungatĩri. Nĩndaheo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki na kĩigwo wega. Gaitho rĩu nĩ hĩndĩ arehĩtithio nĩ mũgathe bishop nĩgetha oe mĩhĩtwa ya ũtungata na ya kĩgongona. Nĩaturia maru
Mugaga. Leo ya kaga. Na gutuma ni uri thiaga. Yoke kangararia. Yoke kangararia. Eke ureciria ndũthĩte mara moja. Mũkenda gwĩke atĩa? Rĩu nĩ hĩndĩ mararĩranĩra ũrĩa mwana marĩranagĩra na baba wao. Maithori nĩ megũitĩka nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ umĩte na igũrũ kũrĩ Ngai. Hũrĩrai Ngai rũhĩ wega. Twĩrĩgwo na nĩgetha erwo ciugo cia goro cia gũtara ũrĩa mwana ataragũrĩire. Mũndũ gwĩtwo Gaitho nĩ oka kũrĩ mũgathe Bishop na nĩgetha amũhoe wĩra.